Nĩ mũtharano wa mũcere na mboco wabici-inĩ cia thirikari nene Gatũndũ ya mũhuro. Atumia ndigwa na athuri arĩa matigirwo nĩ endo makĩhatĩkana gũthara kĩrĩa mũndũ angĩhota kwĩyoera. Ũingata ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria. Igongona rĩrĩ rĩraharĩrĩirio nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njĩra Salome Biako arĩ na itanya rĩa kũhora mũingĩ wa Gatũndũ nditi ya kũhatĩrĩrio nĩ ng'aragu, ĩndĩ thutha wa gũthukĩra andũ anini ũteithio nditimũrano ĩreyumĩria na gũcũngĩrĩria wanangi mũnene wa irio. Atumia ndigwa na single mothers na arũme a ndigwa, tondũ thirikari is very emphatic that andũ arĩa matarehota othe no mũhaka mateithĩrĩrio, na tũkire kũmahe irio. Amwe twamahe irio na othe twamahe irio, na angĩ arĩa matarehota twamahe mĩrĩngĩti, twamahe mattresses, twamahe dignity packs, nigetha othe mahote gwĩteithia, tondũ nĩ tũĩ mbura ĩno kĩmera gĩkĩ gĩtirarĩ kĩega, na nĩkĩo mũnene araugire tũthiĩ tũmateithĩrĩrie. To andũ a North Eastern tu marenda ũteithio, nĩ andũ othe, tondũ thirikari ĩno nĩ ya ithuothe, Kenya ĩno nĩ ya ithuothe, na through the office of the Deputy President a bit of money has been set aside gũteithĩrĩria maũndũ-inĩ ta maya. Akĩaria na andĩki a mohoro mbere ya gĩcanjama gĩkĩ gũtumũka, Biako araugire gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri-inĩ kĩgũmĩre nĩ ng'aragu ta mĩena ĩngĩ bũrũri-inĩ, na nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gũteithia Kenya arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu. Ikwenda kwaria mũno megiĩ thirikari no njuge atĩrĩrĩ, niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrarora rĩ, na ithuĩ tiaheire thirikari ĩno kura, nĩguo kana tiguo? Na ithuĩ tũnengerwo kĩrĩa gĩatũmire twĩke atĩa? Tũmahe kura, nĩguo kana tiguo? Tũrathiĩ na gũkũ tũgakora barabara cia mau ciĩthũku, nĩguo? Na gũkũ gwitũ tũrĩmaga macani na kahũa na indo iria ingĩ. Na tondũ mau nĩ ndĩronire nĩ rathiĩ na mbere na gũkũ Gatũndũ North rĩ, na ithuĩ gũkũ gwitũ yũkĩambĩrĩrie mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha tũtigĩrwo na ithuĩ bara citũ cieka atĩa? Ciagĩra mau mangĩ itũ tigakĩaria harĩa kabere. Twĩra harĩa hena thĩna, na ithuĩ tũgakinyia ũhoro ũrĩkũ? Kũrĩa rũgongo, tondũ mũngĩkira mũthiĩ na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma siasa tũtirĩteithĩka, na PS ndehota kũmũrehera maendeleo. Ĩtiguo? Koguo inyuĩ mwaigua kaũndũ mũkahũrĩra PS mũkera MCA harĩa harenda kũrũngwo, nake agakinyia ũhoro rũgongo, nĩguo nyama ĩno tũgane tũrĩ othe, tondũ mwarutire wĩra wa gũkĩra rũcinĩ tene na mũgĩetha. Rĩu mũtikambe gũtwarwo kũu mũracokio na kũu thutha, ambai mũikare hau thirikari-inĩ. Biako ugĩte thirikari nĩ yambĩkĩte tabarĩra itiganĩte cia kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ, hamwe nacio arĩ waki wa ndemu cia ũkinyanĩria ũrĩmi wa maĩ, tabarĩra iria ugĩte nĩ igũthiĩ na mbere na ũkinyanĩrio. Hĩndĩ ya igongona rĩ, maabitha thirikari nĩ marateteire thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga nĩ ĩrutĩire gũkũra Kenya ũkombo-inĩ wa ũkĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndũng'ũ wa Mbugua.